Kuringana na ndundu ya athuria ya watho uyu waiguithanirio mwaka-ini wa 2012 ati niguo kuiganania aikari a mwena wa Embu na Mbere. Ria tukuga Embu rituve gavana tutikauga ni gavana muna ni gavana ume Embu. Ria tuauga senator ume Mbere tutinauga ni senator muna tuauga senator ume Mbere. Wiguithanio ucio wataragiria ati giturwa kia ugavana gikuma mundu kuma mwena wa Mbere nao a Embu maheane senator. Na ivoya riakwa ni ati watukithia na mbere ni tukururia kuhakikisha kwamba ite icio ni ciathie wa vandu nigetha gutigakorwo kwi andu maregwa ni atige vuva. Na niguo gutigira ni kwagia na wiguithanio ndundu ya athuri matiganite ni thondekete ikundi mugwanja cia athuri iria ciretwo Nyingi Ngome iria cigutongoria hari kuhunjia thayo mwena ucio. Ni twanyitana noguo twanyitana niguo tungienda andu aria tumaretia kura wano magie na urumwe makimenyaga kura ti ciao kura ni cietu andu aria mai thiini wa Embu County. Kugerera ikundi ici ateti aria marenda kuruira iturwa miena iria matetikiritio kana makaheo rutha ni aikari maya kurira. Tukuria andu magitia kura metie kura matakugaania andu na misingi ya ukavira. Tweka uguo ni tukuvandwa nafasi ya gutumira midigo ya mugongo nai. Munene wa ndundu ya athuri bururi wothe Kung'u Muigai ni atogirite ikinyo kia riri akiuga atongoria aya manyitanira na aikari a Embu ni meguthondeka thayo mari hamwe. Tukera atongoria matuike andu akuhoreria andu akurehe thayo ti andu akugayukania andu matige mihario ya rumena matikoe nyamu ici cia gutwara thauti marumane. Ikundi iria ciukite hamwe niguo kururia mutaratara wa kugacirithia thayo Embu ni gikundi kia Nyingi Ndiri Ngome Mbere thayo athuri a Embu na Mbere gatagati kangi. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Rose Wangui.